Famili imwe kuma itura ria Kiganjo Gitura gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a nitarite hathara ya makiria ma 600,000 o ni kurumirira kuhia kwa nyumba kuria ene maugite matina hota kuhonokia onaki. Ni kurari na indo ta itanda, nguo, ni kurari na document cia bata muno, ni kurari na indo ta TV, sofa set, kurari na ite nyingi muno thiini cia plastic na indo cia nyumba nyingi muno, kurari na indo nyingi muno. Naki tondu ria ndakinyire murango-ini ndona mwaki uria hana ri tuguti mundu uraingirire onao, tiri kindu turatharire onaki. Oho ite na indo cia kanitha na iria cigagwo muciini uyu wona igongona ria thira itina honoka mwaki uyu. David Ndungu ni nie ithe wa family ino, indo ingi ndirari nacio na ndaigite cia kanitha tondu ni ndihokeirwo na wira wa kanitha nacio no iraheire plus utensils iria ihuthagirwo thiini wa kanitha iria irari guku onacio ni iraheire kwongerera nginya ona ite irari cia kanitha irakoretwo ciagurwo. Riu famili ino itigitwo itari na gwa guikara kuona nyumba ya rumu 4 itigitwo iri muhu kuria mahoete andu a wendi mwega kumateithĩrĩria kwambĩrĩria muturire kuona ona nguo marekera iria maheo ni andu a itura. Tukunyagia hau ndire kindu ndi na thina wakwa munene ni kurigwo ngwambĩrĩria uguo ndirahoya mundu ungikorwo na uteithio mundu ungihutio ni Jehova oke na kiria ngioka nakio ni tondu gwa kahinda gaka ndire na kundu gwa kuiga family turaire heho-ini ti handu tumenyerete turi o heho-ini kwaroka gukia riu ningi twi riũa-ini. Na kuri uguo andu a itura ni mecokanĩrĩirie na gutua itua ria guteithia family ino guku makihoya kanini na kanene kuingĩrĩra. Twajitagwo Martin Ndwatu wa Kibote nyumite itura riri ria Kiganjo Gitura Kandara constituency. Kuhana uguo niturokire guku ruciini nigetha tucokanĩrĩrie twita andu andundu itura riri tumenyera tungiteithia family na no tureta andu a wendi mwega aria atongoria aria mangihota guka tunyitane hamwe nigetha tuhote kumakira kana kumacokia haria marari nigetha mahote guthii na mbere na muturire wao. Ona kuri uguo muingi uyu ni wikitie ritana ria gukuhiririo na kwongererwo kwa ngari cia kuhoria mwaki kuona iria iri kuo iri kuraihu na irahuthira kahinda karaihu cingigakinya. Mitino ya mwaki ni ikoretwo ikihanika maita maingi otoguo ngugite muthenya wa ira kurari na mitino ta 3 wiki irathirire kurari na nyumba cigano na iheangite within the county na nitungiuria gukorwo na timu njega ya correspond kana riria kumira uhoro wa miaki gukorwo na ngari cio cia zima moto cigitwo gukuhi tondu iria hakuhi ekeno kugikorwo cingikorwo cirehwo handu kwani nigetha kungitua ni kumira mwaki ni mekuhota guka guthima mwaki na njira ihenya. Na kuona ciiko cia nyumba kuheano ithiete na mbere kuongerereka riu muingi ni uritie maabitha a borithi gukorwo makiambika uthuthuria baranginyo niguo kumenya ihumo cia mwaki uyu. Tago Rabandhu turenda kuria thirikari riu ingirire maundu maya umwe kwa umwe gutigakorwo kwina mizozo ringi ya matura igie ringi indo iria tukoragwo nacio mugatuika ati njira iria andu monete mangihota kusolve maundu mau ni kucinanira nyumba na gwakia miaki ya githemba ta giki ti undu mwega ona hanini. Ni mwaki uratigire hathara ya 600,000 riu family no ikihoya andu a wendi mwega kumateithĩrĩria gucokereria miturire yao kuona riu matuikite ahoi ya iraro. Ngiribotera Njata TV kuma Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.